Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka kuga nĩ egũcenjia rĩtwa rĩa kĩama kĩu. Hivyo wewe kufika hapa imeacha historia kwamba nani anatafuta kura ya rais amefika hapa. Atongoria kuma kaunti ya Kajiado kwĩranĩra kũnyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident mwaka wa 2022. I see the monument, it gives me a memory of the departed 148 souls. Nyitanĩra na Kamau wa Mwangi akĩmũrĩka marĩa macenjetie mĩaka 3 thutha wa itoi cia Al-Shabab gũtharĩkĩra cukuru wa Garissa University. Nĩ amenete mũno nĩ ona nĩ arĩa njina na mwaki akoiga kwao gwao gwake gũtingĩikara gĩtumu gĩtumumu. Na cemania na Mary Watire kuma itũra rĩa Rari ũrĩa ona thengia ya gũkorwo na wathe wa kuona nĩ atuĩte itua rĩa kwĩmathĩra na kũrĩa thithino yake.